na reke ngakwira ngoma tikehi ataimanaga na nie hiko cio ndera gwanjihorie hindi githakiria ndathire kuihoria ri ngari ri ni 60 nona nie ri umenye kwanza mundu mweru ni kwirutaniria no nyambiria kuga 60 andu me ngari makiambia kuma nona mane joka kimoria niki mbona mnatoka akiuga huyu mtu anasema 60 na anamaanisha 70 na tusitishwe Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ogeni guko gwa Castro Media na ngohoya ngikorwo urerorera video ino rita ria mbere na nduri ura subscribe ngakohoya subscribe o like na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ukorwo we wa mbere na kuona video citu turorete 100,000 subscribers koguo newe twetereire nigetha tukorwo tugikinya 100,000 na muthenya wa muthi ndimureheire mugeni ora trend muno kuria mwena wa social media ni TikTok ti YouTube ti Facebook etago Kanda ya Nduthi na Kanda ya Nduthi etrendete ni undu wa maundu maria ikaga maundu maingi muno na hau naho tuga hena tugetaga atia ka uniqueness enako ena Ciara 24 fingers koguo ndirenda twaranirie nake muthenya wa muthi nigetha tukimumenye wega tugetere tagite guko gwa Castro Media ngonyite ogeni guko gwa Castro Media ngoga ni thengio yes ithia mwiroreri umwire witagwo atia na umite ku ya mucie ni ria niyo yes jetagwo Kanda ya Nduthi the professional ne Nduthi a multi talented nyumite guko Githurai 4544 I represent both. This is my area code 254 yeah 254 Githurai utanaoka Githurai ri wa ciarirwo ko growire atia uguo kuciarwo ndaciarirwo Muranga Kahuro andu akahuro ni mwena ku mwena wa Mugoiri thukuru twathiaga yetagwo Very Primary School kone kwa ndari nginya standard 8 ndaibire kuingira form 1 ngiuka Githurai no ndokiretwo ndathia form 1 ndathiaga Uganda ndathomagira Uganda thukuru wetagwo Bumbo Senior Secondary School at Manafwa District riu nikuo ndauma thukuru ri ndiathiaga gicagi ndokaga kwama kwa my aunt ndeka kwa my aunt ndaikarire muno after thukuru ngikara ku then niguo ngienjera meri nona ngienjera meri to wika mwana kaogere niwe gwetha kwihuriria at least ngiuga ndiracoka gicagi ndiraikara guku turorane na huria na that's why I'm here Githurai wa repati ya ramenya Githurai ni kirega CV we rika CV Githurai ni ki mwakiria andu akina kio Githurai matunya aige mano geto na matunya by the way but most of it I think I don't have maroraga negativity but ugerora positivity Githurai twi sawa maisha ma Githurai ni maraithi juga we na igana ni urite ukaria no kanyua no gakua no gacokerio stage na ginya matunda mehotorwo watermelon ni ukuhituka na ya 40 wina bia jiganu wina igana ni waria no kanyua na ukanyua no gakua to ne oy kuwa kedavi no gacokerio stage ya 40 no gahituka na itunda pudding ni ndigo wandu matira mugithi kuigira kuria guko katare the real estate kitu kwa pesa ndigatunanga huruma Kanda yakwa data yakwa muno my brother etagwo muhia wa maingi juicy haria Githurai roundabout aragia na thimo riu akiaria ugo na thimo ri murango wa ndereba wahingũrirwo na thimũ igĩthiĩ rĩu okay ngari yake ngwĩciria ti ya nĩramenya hena ngari ingĩ ciĩrokaga automatic wa start engine rĩu ngwĩciria yake ndĩrokaga mĩrango TV8 acha TV8 no kari kanini no nĩ akũgĩa V8 rĩu mũrango wahingũrirwo na thimũ igĩthiĩ ĩkĩcinachwo na hau nĩho ũrauga nĩ mwaribomire nĩ twaribomire okay wega wa Gĩthũrai-inĩ rĩ nĩ atĩ we wĩta mũciari rĩ okay we wĩta mwana rĩ nĩ ũkũiywo thimũ ũgĩkinya nyũmba rĩ nĩ thoguo arahũthĩra rĩu nĩ rwaku rĩu nĩ rwakwa tafadhali tũgũkinya hau rĩu koguo rĩ ũratunywo thimũ wĩ mwana ũgĩthiĩ nyũmba kwĩra thoguo nĩ njirwo rĩ kumbe nĩ arahũthĩra amegũra njĩra-inĩ agĩũka so
kwenda ugakorwo mundu muge by the way na we mundu chap chap tiena ri ni kuri andu mokaga kugeria mikora ndigeragio by the way tondu andu aya me biashara ni wira uko kumite ni akora muiretu ndio ni aya airetu metu asire queen ni woka wina thimu no umikitie muhuko wa thutha no uikitie muhuko wa thutha no ahituka gethurai ni tugukuigira wega by the way tutithukagia indo cianyu ni tuigaga wega na nikio ngithi black market ni ukumikora tondu ni njige wega ni tondu we ndui kuiga uigaga mbere guku ni ona ngifora ri ti uguo mugandu andu nginya ma jacket maingi ndungiona thimu ni kaferiraga na kugunjiraga unapigiwa tigana nayo uguo mostly ni ukoraga here handu kinyite ndungihota kuoya thimu ndungihota ku receive thimu ya mundu ngucia ni receivaga everywhere ni receivaga depending how nona taule mekora yo higire na nikyo kinya ngikora ya hutagira nduthi to mukora ni amenyire atiriri like for example ndina thimu ino yakwa ngichatire ndukamenya uguo ni iPhone ndina thimu ino yakwa ngichatire mukora ni oi ndungikorwo rumitie thimu iyo nona to ne guchati drachat rumo kana nduthire no gukacie nona rukamwire ugete dia hao nduthi arahura kona ithatu nona rui mundu mogere ona ugituma M-Pesa ri kuna undu nyitaga thimu uguo nona ugatap nake na kiara gike to ni guthie na to guko by the way to githura yo no ngithina guko dadora ugithie kibira it's the same thing nona ni the same manke different forest o ti thora yo iciwe na iro iciwe kwa nginya kwe bunge marato ya tukiuma hawe icire yes ni wekora githurai ni wathoma warikia wathire atiri warikia cukuru kagore muga ati ulironagwo ndarikia ndoka ndaigira guku wira naguo Kenya indu kiwe wira kupata kazi ni ngumu na mwenye ako kazi anafuta mwenye anataka kazi so inakaa kufuta ni rahisi kuliko kuandika ruho ni hali nikiukaria mbere ndabirie getha wira wa mwarimu nona ule mundu okaga na tomiaki good luck ndagire wira wa mwarimu private school it was a certain private nuli ule uko ndina Ciara 24 ri god 24 thamukawa 247 uko ndina Ciara nyingi haswari ni attractaga ciana ona ingithie ko most of time ni ngoragwo na ciana ona thaici ni kuongeragia guciput off to ciana iratinda he mwana rokaga kuria kai ulifanya nini ona ingende mena ndaguthirwo ni Niundu tondu etindo okay explainira mwana ni arokaga tara we gwiciria he mwana watwikire mo obsessed with me ati ndage citara mostly twinake no ni atara Ciara hakinya kigeranio ri akiurio ya githweri mutu ni wa vidole ngapi mundu we mutwe ne mwarimu wake awe ni wa vidole 24 no ihuririe mutu ni wa vidole 24 riri headmaster to ahitukagira maratathi ri akiona mwana aragwa ni kuga mundu no wa Ciara ke 24 no kirathi okire no akiuria kwa nini mtu ni wa vidole gapi 24 zako ni gapi ni 20 hii 24 ulitoa wapi mwalimu wetu kai ni ngero atiriri kuri andu anga matari tha by the way ndiriro ne thukuru ndiragoithia watheka ni coffee ni undu wa Ciara na mwana ndahititie arona wewe mundu au no ndarigirwo kaitari mundu by the way ame undu ngiona ta we vampire tondu ariri aikuri uga weri no 24 headmaster kora ikapana no athokeria thukuru kwanza naona to private to turageragia kuyukereria alafu tuna compete ndakwenda guthirwo karamu uguo Nifuto. Na ndamenyera okay hedi yari had experience to accept because it was the first one. Nona yari first one. Akiwa ke thie kagerie. Mucairani akaga farafara. Ni ere ngiuga atiriri to kamwira menyete thene way forward ri. Reke ngethe wira wa moja. Ngethie mucaina ndeke mwire kisawa we. Mucaina ngimuria wira akinjira kuja kesho. Nona ni ngeroka tene ona matahingurite ngibango ngithiko gukoroka mahigari akinjira uku lazima uvae gloves nona ni ndakora ndachunjirwo ni ndo wakwa gloves ya Ciara 6 to dire ndona ona ni hende ndeciria ona gloves iria ndanekera cia nduthire ngoraga cia Ciara 5 ngatinia kalima ukongerera riu waga Ciara gikauma nona ngacomora Ciara
Rule ni okay mucaina njira nguo ri ramya ndwe bingana ngetekera njoka he wira wa makanga tuni rudageragia atiriri undu ria tutere kugigana ni uriku ngigira wa makanga ha niko hindo yori da connect ne best yakwa kijira we fanya hivi hindo ne thiete thiko igiri akanjira atiriri uria mundu ari hagia tugathie round kumagethora iguthie town igucoka ngana kazi ona ti ndito nona hindo ne squad yarakohe riu ni agacoka kuonania na riri o niwe manager we koguo kuma rucio ri uka akwira ndio huyu manager anakuambia wewe roka akuja kesho tuone penye utafanya na reke akakwira ngoma tike hi ataimanaga na nie hiko cio ndena gwajihoria hindi githakiria ndathire kuihoria ri ngari ri ni 60 nona ni ri umenye kwanza mundu mweru ni kwirutaniria no nyambiria kuga 60 andu me ngari makiambia kuma nona manager akimoria niki mbona mnatoka akiuga huyu mtu anasema 60 na anamaanisha 70 pole muno rĩu gũtirĩ itathekagwo rĩu ũramera 60 rĩu kara kangĩ no ndũkĩmera 60 na by the way nĩ gũkoragwo na issue icio cia kĩrĩa ũrera andũ mbei arabu wacoka ũkamagarũrũka kwanza hĩndĩ nĩguo gĩthũra ikanyitĩte atĩ wĩ harĩa thĩ rĩ wĩrirwo ngari nĩ 40 mwĩ haĩ wĩ rĩ ũretio 70 nona rĩu rĩ nĩ marĩ na kĩguoya kĩu rĩrĩa monire ndĩrauga 60 rĩ makiuga no mũkarake arĩa matumenyerete andũ nĩ macuke nĩkĩ ndauga ngari nĩ 60 lakini anamaanisha ni 70 unaonyesha 70 na unasema gari ni 60 nĩ ndoririo atĩrĩrĩ ona tũngĩkĩenda gũkũhe wĩra rĩ to kĩrũgamagĩre gĩthaa gĩkĩ gĩa 60 gĩthaa gĩa 60 ndũrĩ wĩra ũgwĩka atĩa ũgwĩka atĩa rĩu nginya niĩ ndageririe maũndũ hakuhĩ ta 50 nona nginya harĩa rĩu nĩguo nginya njuge atĩrĩrĩ nomo kageria gathie nginya jeshi na kwanza jeshi nĩ nyonaga mũndũ ũcio ntagwo thimate tondũ arĩrĩ ndĩna irema no ndamenyaga nĩ gĩa kũhĩa na muga jeshi ndoyaga mũndũ wĩna kĩrema no ngwĩcianga nĩonete Ciara from the word go na nĩamenyaga harĩa kũngũithĩria nĩha nona rĩu nĩ wathi handũ we expected hakinya kĩrwo atĩrĩrĩ kwanza nĩngegwĩra andũ yagũra ngome hinya anjĩrire atĩrĩrĩ na hĩndĩ ona tũtithiĩte handũ wathi kũria hebu piga saluti hakuna saluti na pembe nĩguo makwĩrire reke ngũre andũ me ngoro gũtirĩ saluti ĩna rũhĩa niĩ hau nĩho ndakinyire ngiuga rĩu what I can do no washman kĩingĩra washman kahawa skari ndarutire washman for 1 year twarĩhagwo 4500 per month 4500 rĩ ciratũmwo Equity nĩ rarĩa matano rĩu ndarutagĩra 4,000 per month no tuko nĩ mũraihu gũkĩra mũthenya twakinya thaa 5 gecire thaa 11 niĩ rĩu twakinya handũ ndahũrĩra my mom rĩ mathi akĩnjĩra atĩrĩrĩ anjĩtaga Mwangi akĩnjĩra Mwangi we mũnini mũno kũruta wĩra wa washman ucio rutagwo nĩ andũ nĩ athuri akoro no ucio nĩ roho mũru ambia kũregana naguo karigwo mathi ũranjĩra atĩ ũramenya ũrĩa mathĩna marĩa ndĩte gũkũ no nĩguo wĩra ũrĩa ingĩona rĩu nginya mathi anjĩra atĩrĩrĩ nyũmba wĩna kĩ ngĩmwĩra ndĩna gĩtandatu no kiume 250 ngĩmwĩra akanjĩra ndũgĩkĩendia wone fare ũke gũkũ gĩcagi nona to kuma hĩndĩ ĩyo ona ngari citirahaibĩte kuma hĩndĩ ĩyo gũthiĩ Mũrang'a rĩ twarĩ ha 250 nĩũkinyĩte nginya gwitũ nona ningĩ kirangĩra mathi atĩrĩrĩ aca okorwo he mũndũ wanakua nĩ thĩna rĩ reke gatuĩka wa mbere no ndireherera nona kĩingĩra mũjengo ũmenye rĩu rĩ he mawĩra ũngĩtũra wĩragwo nĩ mũndũ gatiga kĩingĩra mũjengo twaruta mũjengo for a while ngĩkorwo atĩrĩrĩ reke ndiũka nĩ challenge ya maisha ĩkũ challenge ĩte ngĩona kuma thaa 2 nginya 11 rĩ it's a lot of time no anga nĩ ihinda inene mũno na gĩthaa gĩkĩ ũrakoma gĩa thinacara gĩa thaa 8 ngĩra reke tigane na mũjengo nyingĩre koroga tondũ mũngĩingĩra thaa 4 ĩthire thaa 5 yuma koroga ithaa rĩmwe mwĩ mũciĩ twatamũrana hau nĩ ndaingĩra koroga kwanza ndatwaraga wheelbarrow andũ othe akoroga nĩ moĩ arĩa twathiaga nao tondahuragia wheelbarrow
ugathi okay though on that koroga ri ndwagaga andu marago challenge andu ingi okay mostly mendete kuhuthira my fingers na hau niho ndokire kwifundithia riri that even sai ni turaria ngimikaga fan of my fingers why to ndamenyire atiriri mundu angwetera ciira ithathatu ndarakarari niguo aragia opportunity ama aka get chance ya kuni attack nona so ukiko we muhiu mundu akitia kwira ati we muhiu ukaihuria hindi mukahitania kahuthira kiugo kiu riu ngime niguo ndefundithiria atiriri ndiambia kwifundithia ku accept ciara ciakwa and make a fun of it nona make a fun of it tondu he mundu ari ni gukora Kanda ya twarithagia kirini endo ikirini akagoto ndiguku thi na eigoro ndio machine ni kuhoretio abatia kagoto aita igoro ndithire uria mwikaga kumugeithia niguo kwirekana kagoto ni gaitio thio twarithia huirubaro agakira ndabatanga muri atiriri we tondu ndakuria ndikuria thikana kagoto ni gaitora kuganikia kanjira ati nie nyonire tari iburi wa hingo Sorry ni twagianaga na ingi tonto chamanaga na mundu akakwira hai vidole sita garakara ngaihuria no riria ndakinyira handu ngimenya atiriri ngira I'm the hostage of myself they mateka wanie mwenyewe what if I accept because that is how it is ndaturaga njikira mafurana manene tagiki uguo afro gathi uguo runo andu ngiciona until ende ndokire ngicamania na mutumia wari na ciara ici ithatu atwaraga irio thukuru nona twacamania ri ndika niki kiagoire na ni asitira wagoraga kuoya ngimuria atiriri ngimuoyera waciarirwo guo ari muikamba actually akinjira aciarirwo guo ena ciara ithatu ngimuria ungiurio ri no wende ciara nyingi kana ungienda ciara nini akinjira ni ona ingirathimo na ciara mugwanja guoko kumwe na ni ireka maundu better gukira tha ici ndena ithatu na gutiri undu ireka nona hau niho nie ndi thiini wakwa ndi atinda ngimura ngimenya atiriri nie ndirateta ni ici ciakwa ithathatu na gutiri undu itangeka tondu ona ingikuhura coffee tuthie igoti-ini ndingiohwo ni ngiuria janjiri mundu no waciara cigana ithano tatara uyu ahuritwo cigana ithathatu ucio aguthirwo ni nugu tinie ucio tinie nie tha ici ona tukithi nawe ri nie ndiaga ndi wiki tondu tungikiuga ni uria tutwikite mbaru ya turia na moko ri ngima ndiratinia kianyo maita meri atiri ni gutaha riu no no ndabiria ku make fun of them riu thicio na tukicamania na mundu athie kwira atiriri nduthiwe tahira kindu ndimuraga aha ndahira to ni ngutaha maita meri uge ni ndaiya nona tondu ndatari guoko ni ta ni ta kiria ta bakuri nona ni kuoya hau ni ndakinyire ngiuka ngiitikira nona ngiitikira but na ngiuga atiriri ndikurazimisha undu I will go the way it is nona rure ebo ibeshte yakwa muini etagwo Ben C ni mubaruya my best friend Ben C uria wainire church girl exactly ndimwekete interview is a very nice guy that my best friend Ben C re the studio le tondu madaharite ona ni wini ndatigaga Ben C ni andu kamagerera video free na audio free nona iona ni atumire ndika give up in music ngimwira atiriri Ben ni re nafikiria venye naweza ingia kazi ya pikipiki ndio sina option na sina lakini natafuta pesa nichukue ya loan ndio ndio kwa wale si ya loan Ben akijira atiriri si basi ninunue uko ukifanya nayo unaona ndio hali time ya corona gemura kama utanunua ni sawa to yeye ali sawa stable even sai stable unaona umundu ali na thina nini na ndamuraga atiriri hii mambo ya kushinda Ben manze na lala njani okole 200 si poa riu yagithie akioya ngiri 50 akicamania na Nduthi fulani akigura ona akihurira akijira atiriri kujia Nduthi hendio ndathire andu ni funny ukienda kwiruta Nduthi ri andu gematifu mwati kufundithagia nona no mundu ni atinda agikwira atiriri tafuta siku kuje ro ndathiaga ukariha mundu 200 agakufundithia maita meri matatu nona ngikora chario mwake njira atiriri ona kuagira ha loft kijira Kanda ya Nduthi reke ngwire wega ugienda wega maisha-ini maya thina niguo Mwarimu oya Nduthi gutha thi maita meri matatu ugukorwo nyitite raini noguo niguo ndekire ndagirire Nduthi yo kwi Ben aikaraga umoja na ningira Ben atiriri ukoshua nitafika ni akijira ati mimi nakuamini wewe chukua Nduthi ndio hiyo utaye gutwarithia wega ndio
Ndio alafu dasturagwo ni andu atiriri uju polisi akikushika wewe kuisha ndio igutwara nindi kiria driving license ndio igutwara ena insurance ndire nenie ndire reflector ni vile ndire ginya helmet ngithingio ya nduthi ngituguga nayo ngiuka riu ndathia kahora tukuma umoja guthi Githurai ndokire na mathaa meri na nuthu nduga kahora ngikinya Githurai hau ni nderutire nayo ndaringaga thi riu andu ni mamenyerete actually andu ginya he mundu akakanjira atiriri cutafuteire karatasi ya rana uandike hapa mbere ni kugwa tonda ni makagwa ndakagura karedio ngekira kando niguo njigua geke rwimbo ni uguire riu ginya ni mamenya ukacamania na mundu akora atira ujanguka ngiuka menyete riu kindu kia njaka ya na benire anjirire atiriri ni ndigukwira undihage 500 kana 400 kana 200 wekiri ori onaga ri nikio turigayanaga na gatagati wona 200 ndumira 100 wona 100 ndumira 50 wona 1000 ria 5 ndigo na 5 uguo niguo ndambiririe guka ginya at least gikinya handu ngiona atiriri nao no hote kuoya karoni no hote kuoya nduthi ya roni nona na niguo ndaririe na mathigira mathi kone university ndiri ithe to uri he niki muno ndirenda uri he thukuru wi ndirenda tu ukombithie ndukahe ukombithie 15,000 15,000 ningumenya uria ngudio nacio mathia kinjuria ciake ngimura cia nduthi akinjira mwangitatiga na horo wa bia ndamenyaga ndari nona no riu muciari no muciari nikio nyendete mathi muno athiri agikomba roni akomba roni ri akinjira bici ndakomba roni mahe mieri 3 koguo ri we wahota kuriha ri ni sawa na hindi ori ni ana ngobithie ingiga kuriha akinjira ndukandunya ici ri tani wa ndunyira icio ingi ngimura mathiri ndirio waku to ni ndagutunya to ndire ndetungumanirie ngiriha roni rwa mathi na mieri 2 o muthenya ndamutumagira 200 nduthi ngariha 500 hau niho ndokire ngigia nduthi na ngituika wega mundu wa nduthi na ngiuga bado ndeke njuge atiriri no thengio he corona uguo yaokire to corona niyo yatumire ngie na irima ria nduthi Githurai kugia irima ni thina no riu riria corona yokire ri andu thirikari yaugire atiriri cause most rego Githurai mundu no akuire anywhere kamwira tulikanitia na situation ino ya corona nona riu koguo ndathiaga ni ugukuira irima orini ngekwa irima ria gwitu riu twakoma haria mambiria guka kungiera ri nini neta mwaka twathi he thigari cikiuria atiriri mtu amebebea for how long mwaka moja si mugeni nyi ogeni musikizane musaidiane hau niho ndokire ngigia irima na nginyitira riu wega ngituika mundu wa nduthi officially wow very nice na nduthi ino ya Ben ni ukumucokeria kana iyo yathire ate ni ndamucokeirie no ndamwirite ndamucokeirie ona ni akona nayo by the way athia na raudi ndamucokeirie na ngimwira atiriri ndathura na nduthi ino ri ndikona kabere cause at the end of the day ona ingitura nayo miaka 10 nduthi ino no yako na ndeta mundu rumeri ni ndirenda kwiyakira meri nona na ngimwira atiriri okay tofauti ya roni ri na yaku ri ni ati ndire na pressure kiria ndiona ri nikio ndigutume no reke njoe ria ya roni iria ndiramenya ngutindikana nayo miaka 2 after miaka 2 nduthi ino ni yako ndirarega ni turihaga goro to nduthi endio ya yari 157 dramirihire na 230 ni turihaga goro ndigukuheni interest iguru muno ona riu ona tiga hindi yo thaici niguo iguru tondu hindi toikagira 15,000 ukaneo nduthi ya roni thaici uraigirira 35 kumaanisha ukiriha ni wakinya almost 260 iguru no ni andu ni moka makanjira atiriri na kio juga ari muheri ndukanafikiriria andu muno ukichukua nduthi ya roni tabebo na wenyewe sijui nduthi mpya zinaibiwa ni kiuga atiriri mundu rumeri akuwa na matanya na ndukikara handu kwe ngiuga reke enjoy okone ko yuri okone gatahwo ri ningauga ndagere na hu no ndetumaga ukageria mathe ngamuranie mathe tukageria kuhoyo na ciringi ndio ni ndikitie kumuriha roni rwake sawa kuriha nduthi ya ndari hana mwaka mwe na mieri 6 to ndandikite ya mieri 18 ndangangana ndoka ndarikia no ungigatuika ni ukurikia tene hakuri
very stressful but at least ndakinya handu ndauga ndi sawa. Wow, that is very nice. Ni urutite mawira maingi muno macio wagitwo gwetera naki ni nyonete woini waku ni nyonete nyimbo ciaku iria uinite na ndunambia kuina thaa ici wambiririe ri kuina. Ndambiririe tene, ndambiririe ndi high school na ndi high school ri ni ndigikura ati ndaciarirwo no go nyonaga muini uga ndaciarirwo ngeinaga handu ha kurira ni kuinainire ugiangasi ambiririe kwaya kanitha ni actually ndiciragia no nyine and my brother na my aunt ri memorori mwega muno wa kuina na makina nyimbo cia Rose Muhando ri ndathia kuina hau gatagati makanyingata makinjira we sauti yako ni ya mkulima cia kuimba runi ndawe ndingeina ndathia Uganda ri tugicemania na kanda ingi cia moro cia thomagira Uganda kanda ici nicio cia ni influencer na kuina ruri ndaumire kuria ngioka njari ndikiambia kuona atiriri rwimbo rwa mbere kurap ndefundithiria na rwimbo rwa Jua Kali no kwani umenimekia madawa siwezi kuacha tunaona nitakwaria nivyo anga no kawaida ruri kile ndekaga ndi nyumba kwa my aunt ndi nyumba kwa my aunt to my aunt ni mwarimu muthuri ni mwarimu alafu cousins matiatindaga riu ni ndatigagwo undatigwo ko uri okay ni ndairaga atiriri ndukibehave ta mundu ni ndatigwo thambia indo hata nyumba banga kila kindu we sent maundu macio ndi mareketie by the inya riu kuma githa giki kingire ni kuya ki remote ya TV alafu ni na kabati nene yari na kina gicicio haha riu ni ndira perform nyumba ni go perform na remote na kune kwani umenimekia madawa kinya nginyita uria ndabatie gukorwo nona ngiona anga no nyine alafu riu ndio wa mathina ngaguka mwe muno ri ndatida turuboto twa Mungu wangu we waju wa sababu lugira ngai atiriri one niguo ndokahe kiundu gitae gutuma njure njira nona to hedio ndainaga gospel tigatha ici demo githi ndainaga gospel na nindendaga undu ungituma ndio no ndikwa yantu na mawira ni mena urimo my mind ndigakorwo empty nikue am concentrating ruide uini ucio wokaga thiini ri na uniguo iguaga talent yaga no you from nowhere ndati daga mafukuini alafu ndaumire ndio githweri giakwa ri kiari giki gia kalibu nimetoka Mulanga niko kwa Mbalambala icio nicio ciangiaga no bahati ndari na mubaruya na mujaruo mabeshte ciakwa matida makinjira makifundithia uria ngwaria githweri fine uini ucio ri ndawikireire muno ondo ginya no menya nyimbo ici cia ma hip hop ri niko rhyme nilienda nikampenda nini rudatida na kamusi ngioya marito maria marahana afu gethaga meaning no niguo okoni ndegira nika ndetha kaka nimepatana na kaka anisita kaka niguo nikaenda na maka afu ule kaingia kwa ka that was the way kinya ndo rule ni ndandikaga mwini ucio ri etagwo Tsunami ni afundithagia akinjira atiriri siku rhyme ni ku make sense wewe ndaga bora agikorwo ni ka erekererie na ka akirwo nyonire ni ka ukiuma hau tothie ni mimi magioka makifundithia riu ni undu ngwisia ni undu wa kuheaga homework ya kwetha ciugo whether meaning gikorwo I'm very focused with it. How no dokire ngiambia kuhura ma hip hop from rwimbo rwa mbere da uploaded it's 2009 no luthina wa bia ni da uploadaga rwimbo rumwe mwaka ga upload 2009 rurugero kwa 2011 no rurugero kwa 2022 runi ndaikaraga muno na umenya uinine utari back to back ati ndaruta rwimbo makona ni rwega ugekira gap makahorera runi gwicia iyo ni challenge iria ndari nao most ya kuruta rwimbo back to back no at least ndakegera ya garuta ginya rutha ici haria nginyete ngioka
ngitigana gospel ngigira mugithi ndina nyimbo ithatu na ni nyonete changes a bigger changes with a bigger form nona ndaruta andu Nduthi ndaruta kirathimo kia Ngai na thaici kamukwa ni chwani andu makua kwetu tugo tuli anini nie na mwendwa wakwa tugo tuli ithuĩ Kenya ta katiriri ta tuhutierie uhoro wa kamukwa ni chwani ta hutie karoibo kau tondu nie ni karathekirie ngirorera ta mahutĩrie nigetha mamenye rũibo rũu ũrĩa rũrathi man ati kindu giothe gitari namba kiragwo ni kia muici na nikio ndirenda ngwikira taitu twambĩrĩrie muciĩ aria moigaga tutikahika ta mere merorere ngigwikira mbete niguo mamenyage Ngai ari hinya reke ngutuge nabio kanduga tugatugana gakurimira ukanimira tugatunguha wendo nĩ Ngai kuma kwĩ Ngai reke ithuĩ twendane wakoigua ũru nĩ maigwe menda kwĩyũraga nĩ makue reke ngutuge nabio kanduga tugatugana gakurimira ukanimira tugatunguha wendo nĩ Ngai kuma kwĩ Ngai reke ithuĩ twendane wakoigua ũru nĩ aite kamũkwa nĩ 50 ya no rama option ya kire kingituma makwina ihenya kamũkwa nĩ chwani wow, a very nice song. Ni ndironire rwimbo rou na ndirakena muno. Okay, niki giatumire wicirie reke ndigane riu na hip hop nyingire riu mugithi ngiuka gutigana na ici cia hip hop ri one ndokire ngira gospel okay tigocambia gospel but gospel ikona a lot of challenges one andu amatire na unit nona otangiko we celeb no ni celebrity ni mara supportana nona to ni ndahapenaga ngathie kanitha ndramenya ni kura perform ngakinya by that thita ngateithia guthondeka ma speaker nini nyuma ku ona itari mwite to nona we upcoming na gacoka ngamwira atirire mutikehe chance ya koina makwira ni sawa makahe nginya iratathi nini ndirandika muinu wothe roka imagine nginya wikarite murango-ini we ni musanii ukandika we ni musanii na nini ndiyambiriirie MC anyitari akona na list yake akoiga kujo gekirwo ku aini makaheo nginya ugathi ukamuria si perform akwira goja tu goja rere ngiri shwe githiro roka kurwa hakuna time next time tutakupea tugoka kanitha ni kanitha gwitu de committee de crea meeting ine cia committee tukirana atiriri ni tugucanga mbia tukari haini no kone tukari haciro wa GP tukari ha Phyllis Buthia ukaigua hau gatagacaine ri leader kauga atiriri kanitha muno mejete kunjita Nimrod na Nimrod na ni witu na ni guinaga wega ri ndio ndarutete rwimbo rwitagwo aje ati Christ akikamu utakuwa ukidu aje akikamu utakuwa unadu aje akikamu utakuwa ukidu Christ akikuja utakuwa aje so rwimbo rwire rwakenagia andu muno kanitha tu ona ndakinya kanitha kaigwa ni ara perform kanitha ni ara perform ruri ndakiuria atiriri Nimrod na ni witu ri tutike muikie matano kaigwerwo we mwana ko ndari hago batie kuruta wira na kicokia kama kwa kiona akane mentality kinya aciari atiriri kwanyu ni mukwandikwa andu aria mekurihwo no we ndungirihwo na ngikora ni wira uraheano we na ni okona magutindire ku gituma tumo kirutaga wira uria muingi no ndungirihwo to ni kwanyu riu ni ndambiria na andu aya ari marakora andu karihwo ri ni maroka gukurio karuta rwimbo rungiri nona nikiambia kuona ubaguzi nini alafu ndaiguaga atiriri hizi nyimbo nafanya za my youth I'm not feeling that ni messing nona heru inago kaigwa ni ndirarikira si feel kan ni messing to ni draina cia my youth no matoko ngorange igwa mugithi de samido de gawenge gatutura ngioka ngeta handu meeting na ngithi mahoya ngira Ngai atiriri ne gospel dratiga not way because I believe in my God and I love my God sana but I want to do I want to do something that I feel from inside my heart kindu kiroma na thina wako no nikio draruta ici ngiri ni ukora mayuthi marakura uko sawa no ahura spoken word uko poa uko fiti umeweza na mayuthi ri
Gutire mundu ngithie YouTube na go subscribe. Bro we ni mnoma ndangekira skiza. Bro manzi unatumalizanga. We ni vibe. Komerate si basi wenda pale haizi enda ku download. Tondu na kenda na bia ara flight mo ekeria etamote free mode. Ni kwari. Kuko na wa post ri no kekada ono githima andu ingi ono kipost bishale no kuigwa you look nice no ko wa post noko. Wa post tu nogo no renda kumenya andu me free mode ma youth manze you look awesome. You look nice. Au ma youth ne gukuchocha fi. Ruma ma koraga bro uko sawa no gakora atiriri kwa stage muraniambia niko sawa kanitha wa perform rito na ukarora muno wone so no githi kanitha we pulpit o inerwebo ruhuti anduri mundu okay igirire bia iria kuigirira mathabahu-ini uguo ri ndungicioya ona ngikone kurarira guthi kurarira ndungicihutia no riu ri ndaruta akiri ari andu a Nduthi ri ngithie ndari na presenter wanyendire muno gwiciria rwimbo rwa Nduthi ri okay tuge transform tumogithi ri ni rwokire na favor. I can say rwokire na a bigger favor that I never expected. Tondu wa mbere this is a new field. Menyerete iria cia hip hop ndamenyaga atiriri tutaenda nini back to school wapi ni wapi kuna kesha ni wapi no riu ha ni mugithi ndio mundu no ngoro ni anjira ati twende nginya ndoririria ndora kuzo ni anjeneza pata studio gani mzuri ya mugithi akinjira ni ke kuhe namba ya Afro Studios kwa Maina ngithi kwa Afro tukiguana ngiona ni mwega record ire ni nginya ni anjira ati rwimbo ni rwikagwo backup ni menyerete ni ndi backagira kuria kwa Mayo tondu nona cia Mayo ni gutindo kiuga yo kana gacokera kio kia mwisho alikuja alienda no riwe mugithire koguo he backup tofauti ngimuria ni Maina no ngeni backup kainjira reke ku connect na magua kioi actually magua kioi ni oni backagira nyimbo ciakwa and a very good humble man riu ari ni do pero ruo mari ni rwokire na favor one ndaithirwo nginya na presenter wa Kigosho FM etagwo Tafitha James ana rwimbo acamaniria na ruo rugithakwo ka ngemi niire akiambia kuria mitambo-ini ati ni ndiretha na Kanda ya Nduthi ni nderagwo ni andu hindu 11 ndi Nduthi ni tondu ingira 11 ni urethwo ni Tafitha James hingurira Kigosho FM haya kiuka ngiendwo ni mwire twetagwo Rosemary Kare presenter wa Gikuyu TV Rosemary Kare ni atuma menyane na andu tu Rosemary Kare kuria guothe athiaga ni akona karaoke nona riu agithi karaoke ri ni njira Kanda ni tuthie Kanda ya Nduthi tuthie hana riu ni twinake ri ona ni arani introduce akanjira uria gakenia uria tago Kanda ya Nduthi uyu kena riu ngiuka nyambitie ku network o kahora via Rosemary Kare ni gudokire ngimenya kigia na root no gigia na root no riu ngiperform ri kiria ndabirie kuna the difference between that side and this side tutihanaine like mundu adreda ma understand atiriri netu ithuothe uguo turiri nemeria ndena utiria winayo no ko neema yaku ni akuina Kigosho ugetikirika no ko neema yaku ri ni akuina ki mugithi na niguo thameri nderirie atiriri Jesu riri okire ri agikora akina Andrew na Peter kuria mai-ini ri ndameririe cenjia roi amerire cenjia position tondu ameririe atiri thaikia ineti haria kwa hivyo amechange position haria ni haria that is changing the position but on the same lane nona koguo ri ni ngehera atiriri I'm the same lane of music but what if I change the position ndiga guikia neti yakwa ha he gospel ri ndimiki haria he mugithi to no ko thamaki ciakwa cie mugithi-ini nona it doesn't matter to as long as no koraina nyimbo iria kuraringana na nyimbo iria oraina ni riria ndugire ati tareke njiki na ndaikirie neti uguo ria mbere believe me how no donire ndi kuri neema na favor nona to rwimbo rwa Nduthi ndaruta Samido akeni postera Facebook Katempo akeni postera ngiposterwo ni gacathi wathu one kare aranyonia malima Tafitha James ni ajega ngiurio na nikigwekaga kuria this is where I belong this is my territory lukari ajeta kiri akaro gukeri gi perform ri muri buagoka mundu wa Nduthi kaguthwo matano ka ugiagoka mundu wa Nduthi unywa njohi riko ni ndinywa by the way I don't drink I don't smoke I don't chew jikaraga uguo maitha mwaka no maredi gutogwiciria
maithori makona andũ erĩ Kenya nĩ sex eyes no nĩ na Uhuru matirĩ andũ aingĩ rũrĩ nĩ Mwarimu akanjũria Kanda Nduthi ũkũnyua ki nĩ njũĩ njohi nĩ irĩkũ ngamwĩra ũkanjikia merĩ ũngĩaga ũkagathia akarĩha njohi niĩ ndauma stage rĩ ndathiaga ngera atĩrĩrĩ wĩita nimelipiwa pombe ni how much ni 250 ni pay 200 kula chwani nona hau nĩ ndokire pikete gĩoka ngĩambia gwĩtwo show nĩ yake na DJ 38K akĩmenya bass now I'm on my line andũ kinyaga ũkaigua atĩrĩrĩ hau nĩ ndĩkinyĩire nona tondũ thaici kuma ndaruta andũ a Nduthi ngĩruta kĩrathimo kamũkwa nĩ chwani mũgithi nĩ 3 no wĩciria ndĩ na album nona at least I'm on the right path. Wow. Yeah. Harĩ mũgithi, harĩ nyimbo ici cia mũgithi rĩ, no ũrĩ wona ukona ũyũ ingĩaka collab nake. Ingĩigua ngenete mũno mũini wendete mũno wa mũgithi. Mũini ũrĩa nyendete mũno mũgithi. Okay, no mende othe tondũ wĩ industry. Hau mũno hau aujimura. Othe meke ũndũ-inĩ kĩmwe tondũ you listen to this, you listen to this. No actually let me say I love Samido. Ndiyo kile nyendeire Samido. But I love Samido. And I love others. Nĩ harĩa hakaga atĩrĩrĩ ona mahenya-inĩ rĩ hatiakaga number 1. Ona inyuothe mũgũteng'eraga wega. No nĩ nyendete tu Samido ũguo the way ainaga akamenya rĩu ũratiga nginya kũina nake ona kũnipostera rwĩmbo njigua yes this is the touch I wanted nona so what if they're doing collab nona so yeah I love how he does his job ũrĩa tũmaga by the way atĩ nĩ mũthigari na ndakomaga mũgithi-inĩ ndarakoma etua nona mũndũ dedicated tondũ andũ aingĩ nĩrĩ niĩ ndingĩrĩ na pay slip ya mũthigari ndatinda ngĩgia nĩki ngĩrĩ celeb nona but at least I love that dedication ũrĩa tũmaga okay nĩ wagweta Samido nĩ mũthigari na akaruta wĩra nĩ he ũndũ ũngĩkinya ũtige wĩra wa Nduthi no nduĩkĩre billionaire Ramia hebia ni joke kekega uremo nikinya ne kũrĩhagia mũndũ to amĩanga ndikarathi ũngĩkĩambatĩra nĩgoka but okay mie juge like wĩra wa Nduthi rĩ Kanda ya Nduthi nĩ ndio label nona hiyo ni brand na ukorwo tikutire reke twarie ma ti atĩ nĩ kwenda twendete kũruta wĩra wa Nduthi nĩ option tũtarĩ nona tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda nĩ kũraura no aumire gĩtanda-inĩ thaa 10 athi kwĩhanda stage kwĩna nduma ndũramenya nĩ mũrogi ũrĩkuwa nĩ mũici ũrĩkuwa nĩ mũitũ ũrĩkũ kana nĩ mũndũ ona wĩnũi oka aikarĩra Nduthi we no kũigua twende nona koguo rĩ na andũ a Nduthi nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ kĩo tũrĩ nĩ harĩa tũkoragwo tũtarĩ nona no ũngĩkorwo at least like my big target nĩ ũrĩa ingĩgĩa tũbeca nyume Nduthi thiĩ Uber nona nyume Uber nduĩke na my investment ndĩna tũmĩgũnda ndĩna mawĩra kadhaa atĩ ona no njugage atĩrĩrĩ wĩra wakwa nĩ patrol ngamenya wĩra ũrĩa nĩ ũrathiĩ atĩa wĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ atĩa koguo rĩ wĩra wa Nduthi ti permanent ti birthmark atĩ ndĩngiuma wĩra wa Nduthi ndĩ harĩa tondũ there is no option so far so good it's a good job tondũ nĩ wĩra one ndũngĩrarĩra koguo nĩ wĩra njũĩ ndĩohete gĩtĩo it is my office na nĩ wĩra wa Nduthi gwĩciria nĩguo special mũno Kenya ng'ima tondũ nĩ office ĩrĩa ũthiaga nayo handũ ĩyo ndũtigaga we studio nĩ ũkũmĩtiga haha no ũthiĩ no Nduthi niĩ thiaga nayo ona thaa icio na ingĩtwo handũ ndatwara kũracia mũndũ nginya hau ngĩti-inĩ njũrie ũtanirudisha pale stage nĩ kũgũteng'eria njuke tũcoke tũthiĩ na mbere na rũracio so wĩra wa Nduthi is the best but for me if God will bless me to another level because we swing from one glory to the other. I'm in the glory of motorbike sahi. So what tomorrow God will put me to a glory of a Uber. The next day to a glory of earning a Nissan. So we swing from one glory to the other. Koguo rĩ tikuga ndingĩũtiga kĩndũ itangĩtiganĩrĩtwo Kanda ya Nduthi ona ndĩ Uber-inĩ tondũ ona Mwarimu aritaya rĩ ndatiga gwĩtwo Mwarimu ndagĩtarĩ etagwo ndagĩtarĩ ona mũgũnda yes hĩndĩ ĩmwe ngĩinũka hau itũ gĩcagi rĩ nĩ ndauma from Nairobi gwitũ nĩ Eldoret by the way ngĩinũka ngĩthiĩ wega bara yarĩ smooth it's a 6-hour drive
ndigacira-inĩ ga kũingĩra gwitũ rĩ nona ndauma nginya Nairobi ndigacira-inĩ ga kũingĩra ũguo nĩ indicate nĩ ndaingĩra rĩu nĩ ndatiga main road nĩ ndaingĩra ũũ Kanda ya Nduthi kiuma mwena ũrĩa ĩgĩũka ĩnyingĩte tiwe sorry Kanda ya Nduthi ĩgĩũka ĩnyingĩte mwena alafu Kanda okay nĩ yaũmĩrire ĩkĩgwa ati man uja indicate rĩu ngĩrigwo atĩrĩ ũkona na indicator wĩ mwena na we arauma na gũkũ na ona kĩrĩa kĩamakirie endaga kũingĩra rami-inĩ kũrĩa ndĩrauma na already nĩ nyingĩrĩte Kanda ĩkĩninga imondo cia Nduthi cikĩihũra hau cigĩthiũrũrũkĩria hau amefanya nini kumbe kuneka Kanda yũre Kanda ingĩra nyeki nĩkĩ mũranagia na matereba ma ngari tondũ kaũndũ kangĩke kau ona angĩkorwo nĩ niĩ waninga niĩ ndĩna ngari andũ a Nduthi magũka hau mauge nĩ ndĩna mahĩtia na nginya nĩ tuona nginya andũ makĩrũa what happens me what I think is kĩndũ twĩtaga mentality Nona? The mentality we have. Mentality ya mũndũ wa Nduthi oi mũndũ wa ngari nĩ arĩ matharau. Na ndũngĩmũiguithia mũndũ wa ngari e matharau. Mentality ya mũndũ wa ngari rĩ oi mũndũ wa Nduthi ti mũthomu na ndahũthagĩra akili. Nĩkĩo tuovatĩkaga carelessly. Nona? So mentality ici citũ rĩ cititwaranaga. Nona? Ati ona ingĩkorwo ndĩ mahĩtia ũngũthe nĩ matharau uma na moe. Na nkio tukaga nginya tugaguthiũrũrũka we ũgĩciria nĩ gũcira tũracira rĩ ũrĩa agakorwo na allowance ya kũra twathi kũrĩa irima-inĩ nĩguo tũkũmwĩra atĩrĩrĩ lakini wewe ndio ulikuwa na mako yani Nduthi rĩ tukorwo na unit okay he unit njega na he unit ĩngĩkoragwo ĩ ũrimũ tondũ njuga atĩrĩrĩ twamenyera gũkava mahĩtia rĩ mũndũ ũrĩa ndakarani na ego turahitagia tuoka tugakava akathia kagũthonge tuoka tugakava nona na nkĩona na thikũ ici rĩ ũrimũ ũcio nĩ ũpunguĩte ũrimũ ũcio nĩ ũpunguĩte atĩ Nduthi nĩ ũgũka ũkamba ũgathikĩrĩria case both side nona na wona nĩ mũndũ wa Nduthi wĩna mahĩtia rĩ ũkaigua mamwĩra atĩrĩrĩ nyiongeni mwelewane nona ti ũrimũ ũrĩa ti tuoka tugathiũrũrũkĩria Nduthi ĩgathie koguo nĩ kuga atĩrĩ ona oka wacina thimũ rĩ tugoka tũgakũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũcina rĩ nĩ orire so at least but the problem comes that the mentality we have ati njũĩ mũndũ wa ngari e matharau ati ono onete nami he mũndũ onaga atĩrĩrĩ tau tu atĩrĩrĩ ta mũndũ wĩna V8 kana BMW yarona Nduthi rĩ tarĩ gatoe kaihĩ nona na ahura ithabu rĩa rĩrĩ ye abatie kwanza o slow down aigire nona iyo nĩ ĩkoragwo number 1 secondly Nduthi rĩ ti patient tũtarĩ nĩ atĩ nĩ kũ imagine ka 50 kauga kĩũra na nĩko rategemea na nĩkĩo ũrigagwo atĩrĩrĩ he mũtumia aracokia reverse nĩguo egate atumia ngĩgacokia reverse ni 30 minutes mũndũ wa Nduthi ũriko gweterana no henirie customer ndĩ hau gate-inĩ fungua nimefika no koguo ni mũtumia acokia thutha ũguo agĩthi gwĩkĩra ya mbere rĩ ndĩrakĩtũkĩra hau aguo hutia ngari nona because it is not about being patient no ũngĩhũra ithabuta mũndũ ũremenya nĩ rĩrĩ mũndũ nĩ mũne Nduthi nĩguo koguo rĩ mũcũnku wake no nginya atume 350 adi Eda ukoro wera kana ndũri tiga Sundays peke na nĩ kũrĩ mararĩhia nginya Sunday nona aya mũtarĩre 350 Nduthi tha ici ũguo maguta me igũrũ rĩ mũhe Nduthi enywe maguta wega ma 500 kana mana depending na ũrĩa areka wĩra nĩguo ona tũmĩhe 400 iyo nĩ 750 koguo pande no nginya kona 750 iria citarĩ ciake nona nĩ ya Nduthi na mwene rĩu mũndũ ũyũ angĩgatuĩka nĩ akũhacũria family rĩ ena mũtumia ũrĩrĩa ena ciana cirĩrĩa ena nyũmba arĩrĩha koguo mũndũ ũyũ abatie gũkomia mbia cigana na 750 rĩ ũrakuwa 50 750 nĩ 50 cigana nĩ 15 nĩ 15 ta calculate nĩ 15 koguo ũkorwo ũkuĩte andũ 15 ũtambĩtie wĩra matarĩ aku ũtambĩtie wĩra rĩu atĩ nĩ ũkuona na ndũkariganĩrwo stage ĩyo tiwe wiki ko wĩ wiki rĩ ona andũ 15 nĩ anini no Nduthi nĩ nyingĩ nona koguo mũndũ akona atĩrĩrĩ werĩ ũracoka hari bathi wĩna mbia we ona nĩ kũinũka ũrainũka ona gĩkĩ kĩmama gĩkĩ gĩa thimũ gĩthi gĩkĩ ndaramenya we wĩna pressure no ko nginya randirodia kwĩrĩte atĩrĩrĩ mi kama unirete hiyo thao na funga rĩu kona ũyũ rĩ nĩ anjigĩte na nĩkĩo ũcemanagia na Nduthi ĩraingĩra
andu nginya maugaga atiriri tutiicugurikagira muturire sometimes mi ujuga ti ona tithwe twigitagira na nie ndanauga atiriri no na mundu akingira bara gutire onawe wina ngari yaku ri nduri wokira ugaikarira ukahingurira ngari ukauga umuthi ndathi kugutha mundu wa nduthi nduri waikarira ugo ukauga umuthi no nginya nguthe mundu Nima na nikyo yetagwo accident nikyo yetagwo accident ni undu hapenaga ona ni ndire ndokira na nduthi yakwa ugo ndimiendete ngauga muthi ndatiga ndaitage side mirror ya ngari nona ni haria iukaga ikahappen gutire mundu ni njuga atiriri na twarie ma korwo mundu ni amenyaga ati umuthi ndokira we kwina muthenya uria muru tuhe muthenya muru umuthi niguo rathi kuguthwo highway ndungiuma nyumba yo ugetinda nyumba ona wira ucio kaba wikari nona lakini the unfortunate mutino ni muru ukora mundu ekando na ngari uraga njira agakora mundu wa nduthi ugupakite nona igoke ekuhitukite koguo ri ni njuga gutiri mundu anacora ona ukiona mundu aki overtake ri ye ara overtake tondu aramenya he's doing the best dara overtake akuringe ara overtake ahituke atengere tiga ni kuri thamburi ingi itari mutwe ciamenyerire gutengera aratengera athie stage athie arugame hau arakuhituka wa ma ukauga customer cio ria henetio ugethi gukinya haria stage ona akora hurite double stand ni rugano ahea kali gutengera ugithie ku kuna those type no the only thing I can say the problem between drivers ama car owners na motorbike riders ni mentality ati mundu wa nduthi angioka ugia atiriri mundu wa ngari ri matiko matuhuthitie tondu e ngari ni mundu wa ngari ugia atiriri andu ati tiothe matako mari athomu nona tiothe mahuthagira orimu hena muthuri we na family hena muthuri we na mutumia hena ungi no kwa arateng'erai atigire mutumia ake ehirwo ni kwihingura arehingura nona na ndari na ngabia cia Uber riu arateng'era tore mutumia matakiri ya thibitari na nduthi coke we ndoka kumuhinga hingiriria nde gukuhituka nawe nona so mentality ni itumaga tukoneka taturi oru tatuthoraine na andu a ngari tondu he ngari njega by the way he ngari nginya yonaga uthia kugaruruka uguo kona yukite ukahura kando niguo ahituke ukona na kuhurira matawa ugaruruke ngari wona nginya ni arakwira Peter nona he mundu wa ngari ungiona ni akuingira oru no ndana kuhutia no ni arakuhurira ho niguo kwira pole nona thima ni hari andu a nduthi angi a ngoma ni arakuringa wamuhurira ho ni kumuria niki agakwira karia na agathie nona koguo twi type nyingi tofauti ni agukwira na gutiri undu kumwika na akoruma na agathie na wewe na ngari uria arathie we ona ndungimukinyira ndungimukinyira ku nduthi katari ndege kaimwo mathagu apart from those challenges dia twarireria haha ni challenges ile ko mucamanagia nacio ta inywe ta andu a nduthi tondu hena ingi manoragwo hena ingi muno manakwa ni sometimes ni kuri mikora yukaga magimenya nduthi yaku ni njeru mugakora muicera ukaga kwira atiriri okay no wi mundu mugihe undu ungihuthira hakiri wone mundu ukaga kwira from sai ndegithurai guthie Roysambu turihagia meri urihitie goro ni meri ma 50 mundu ni ukanjira ati utanipeleka Roysambu na how much ngura 500 twende he ni kuihoria kiuria utanipeleka Roysambu na how much 700 twende no ni kufatia kuihoria kiuria no riwe mundu mugire ni kuga sawa 700 nitumie gutumira magana mugo aikarira ri ugathi ugakinya stage ya andu a nduthi nga ya Roysambu ukamwira atiriri mimi sijui huku ndani wacha upeleke na nduthi moja ya hapa nona nitalipa angathia ri hau ni umenyaga we wina kiundu giaku tofata waku itheti ukinye na itheti ni kuriha nona igukoraga ati ona guku githura ire twanongania mundu nyingi muno cia nduthi ciuragitwo na nduthi igathie that's a big challenge that tumepatana nao kuingi mundu ni oragirwo tugetagirwo mundu wa nduthi ni murage hana nduthi ni thire tutiemenya kuri eri nona iyo ni ya mbere second challenges kuna icio mitino ya farafara no you happen now and then and pia kuna challenges nyingi ciati ona inyo ni mutuigagirira igenyo that is another challenge atene turiaga atumia ene thima
Ohoro cio ti wa ma. Ni ndigona ta wi wa ma. Mbona ta wi wa ma? Andũ a nduthi arĩa njiguaga matunyĩte andũ atumia. Okay, we kũringana wonaga atĩa nĩ wa ma? Nyonaga tarĩ ma. Ũguo nawe ũhana o. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu mũmaheaga. Niĩ reke ngũrie, niĩ njũragia kĩũria kĩhũthũ mũno. Tũtue nĩ ũhikanĩtie. Nĩguo wĩna mũtumia. Mũkaguo nĩguo akinye aume harĩ we oke niĩ hakanda ya nduthi na ndĩmũrĩe rĩ. Nĩ ndĩmũbocete? Aca. Nĩ mwana. Ndũngĩnjĩra mũkaguo no ndĩmũhenia na chipo tũ mũndũ wa nduthi cia nĩ kũgũtwara kũndũ kwa maana itakĩrĩ na mbia. Nĩguo ndũngĩnjĩra mũkaguo rĩ wĩna ngari no ndĩmũhenereria na kũmũheaga ride. Na nĩ mũkaguo na nĩ mũtumia. Nona koguo nake rĩ nĩ akoragwo akĩenda. Tutimabocaga. Nona arabu rĩ he ũndũ ũinamaga na gĩ-steering kinyo kaigua mũtumia kũria ũratwara nduthi noguo ũngĩndwara. Ara imagine unyitite steering nĩ unyitite matu. Akona nĩ ũyũ nĩwe ndereba. Akinyire. Ngiyo kaigua he mũkota mũtumia wanjũrĩtie. Nikikushika ni vibaya si bora nisitoke na gozi. Jehova. Gracias. Yeye ni sawa itondo keke mora usinishika na ni customer. Nona? Na ni hali atumia na iretu amegethuriwe kirathime. Super form jega. Ati muritu ne amenya wakinya breakire ona ne arerehe. Ukaigwa tari springing sie bouncing cast we mugongo. Uko hago kinya ne kiwe. Oigwe rĩngĩ na rĩngĩ. Ni umenya kinya bada kũrĩa atirĩrĩ. Reke ngwĩre no ngenda gũthima andũ a nĩ caria cori. Ngenda gũthima mũtumia ũkwĩra acha. Ukinya rĩa mbere akora atĩ tiga mĩtugo yo. No kinya ukaigua aki wewe. Ukinya rĩngĩ unakuwa na mchezo. Ukamenya ũcio na kũrĩa tũgũthiaga gũkinya 50. Kamwe 50. We. Uko hizi challenges ni mingi. Hena challenge ĩno ya rĩrĩ. Okay, ni wakuwa mũtumia ũcio rĩu ũcio ũrakũhutithia. Mũno hau. Ũkamũ drop. Agagũkeep we newe rider wake. Intention yake tiyo mũno. Yes ni athiaga ni ahũthagĩra nduthi. Agũkeep close. Mostly agakũhũrĩra we ũkamũkua. We ũramũkua ta customer. We nake ena intention nyingĩ nĩ ũrĩa wacemania na kaũndũ ta kau. Nona harĩa ndakora tũtimarĩaga nĩo marĩaga. Nĩwetĩkia? Nĩhakoragwo reke ngwĩre. Nĩ tũrĩ ona nĩ ndekora hau reke ngwĩre. Nĩ ũrĩa waringa kĩrĩa kĩene. Nditige kwanĩrĩra na mũthuriwe nĩ araigua. Rĩu penire. Ame hey mama zio siruka mite. Taraira. Zimesimama tu. Luke mama gekere. Ndio nikikia mwaka by the way. Ndio kane wana wakwa ngade muingiru luke ni wamukenagia. Rure akinya ndio mukua. Nona? Okamukinyia utanikujia. Nginya riu akinyite handu akahuthira ona aragwita aterĩkĩtie. Nona? Kana wamukinya kwĩra atiriri sina pesa hapa tuende pesa kwa nyumba. Nona? Wewe na wina bata na mbia ari na ndurenda kuhurwo kiraka tondu uyu kariho ri ni ukwa kugira mbia ndungiaga kana ni werwo atiriri kuja unitengeneze kwanza meto tirike tonge twa ngoma kuja uniangaliria i bulb kabla nivae wewe no kakugira mbia ni mwabata nake stairs na kwanza no menya ni mugira akore pake nduthi po hapo kando kahura nduthi stand no karoko ukaingira waingira ri we nyumba ĩno ĩraingĩra ũgakora akahingũra fridge ngũkũ cienũi we ũmenyerete kĩberi harĩa ngũkũ nĩ wena ũrio sikujua ngechai nginya kapombio kũrio kũigwo rada ya uyu nikani agathiĩ bafu na nĩmenya nĩ mbio gĩrire hathi bafu agathiĩ thambari agoka na gatũtauro kwanza mehũthĩra gatũtauro tũngĩ oldiga kwa tauro iria ndaihu ciathire ko kanini karakinya hau gashume na aile kama wacha kwanza niende kuna customer ananipigia customer anakulipa how much ndakulipa na dumia hizo ndizo shukaga stage ya igana arakone matano na akora keep change mani ukimenyaga ndukurihite gitoga na muthenya ucio we ukaukite uko akuhaya niki ndungiaga so mostly ni twikoraga ni kuna challenges icio emo iretu okaga agakwira
kuja endo nilete pombe wagira njohi ndoke mutwara nyumba urakora top iria kirite ri ni ta t-shirt ya simi through na ni t-shirt iria cia haha majez arafu ri ndari nginya mbura cirugamite atia nginya ni uratigira kumurora mura na mundurume igwa gikuragia ati kwauna niogopa lugo izi challenges utagikora mundurume wina mutu mwega ri kuhata ni kuhata tare wekajo aige meho there is a lot na ige makona okay diga what gwiciria tiriri you know mundu wa Nduthi ni akoragwo na a good access of your wife tondu ruwe ni wetaniria na mukaguo na wo manyumbe o ndurenda kuigua ni ndoka I'm a very funny person tubie kuhura story iathekire riu umenye ona aratheka na machungu mariri ni okumurakarĩtie arageria gwetha gĩkeno riu hakiri ciake imwiraga atiriri mwahitania ri mundu tu ungimukenia no Kanda ya Nduthi koguo ni akubanga ona thabari atauma oka undu ari si unigoje kwani unaniacha nitalipa ya kugoja brathi ukauga wi wira no ningire wira ai contrary ho waiting tofauti yako na mundu wa bunge niki hau ni tukaraga tugoka tugekora ni twaingira thiini okay riu ri reke tume challenge kiria giatuma twari horo wa challenge ya Nduthi muno ne kiria ni undu wa wewe mundu wa Nduthi no kiria gitumire ngwite guku ni icio talent icio we nacio yani wikaga maundu maingi muno ni tukuonaga kuria toko TikTok unavuruga bro mbaya sana mbaya sana mutikone ndina helmet ni hakiri hingirite ithigacinwo ni riua nigetha uthie ucirekererie haria kiria ni nyonaga ugika spoken word ni nyonaga did okay reke twambiririe hau ni ndironire ukiariria mundu gwitwo Sami K uramwiraga atia Sami K witu Sami K tu mundu muru no reke tuge atiriri atina miaka ingimeiga atia kama ni wapi nduru toile tutikaine which but one I think Sami K is a good guy and Sami K is a reverend and I love his music no ule event yake ndiari itu no event yake ri ni ithuĩ twetĩtwo tondu ani atwita ta mafans kogo event ni itu ti yake na event ni yari very successful na ni athiĩte wega tondu ka gym na kihenjo no mametwarithitie wega hagioka mundu wa wapi nduru ni ndirauga maine we urauga matikaine tini ndirauga ni omaro ni gukuhe ngiri riu ri oka ri agioka akingirira event na agithie ta athie na mbere I don't blame them ni ona maundu macio mothe ndĩ na thina namo haria ndaiguĩrĩire ruo ri ni haria Sami K after event okiria kingira live TikTok I was there watching na TikTok ri akigweta few words na agĩquote as a person era hivyo kiuga atiriri one ni ahete Garuya Junior gitio muno marutanite haraihu na Garuya Junior ri nginya hindi ya campaign ri ni atumire age na tenders tenda nyingi koguo tigane Garuya ri ndangionire ki tenda icio hau ni ndambirie kwiuria atiriri na ngihira koro Sami okay o mundu ni ekindu tuga atiriri sometimes silent is the best weapon wewe ni msanii you are reverend event was yours no ungiakira ureke kajimu Garuya kihenjo mang'ang'ane mahora ri o akora mundu mwire atiriri ni ndingiaririe tondu ariri inyuothe muri akwa na mwokite ni undu wakwa ndingiaririe no ukira atiriri woka watetera Garuya wambia kuhana atiriri ta kihenjo mari awana na kone murutanite na Garuya haraihu ri murutanite okuraihu biu ri ungiamuheta event kuma kiroko yani agatindikire event yake tondu murutanite kuraihu alafu ngiona atiriri yes no ko thiine wake ni athimagira kona atiriri Garuya ni ahitirie no tondu ndurenda kumurani urahitirie ndugate next tender ya next campaign riu nikiona urageria
Urageria kumuhuhiriria no thina wako no amenya ati mundu ni ahitirie. That's what I was telling him. Sometimes a silent is the best weapon. Unajua? We always watch. Ataka ni pasi, it's okay, but kuna mahali ona mundu akairwasha hahali ndungiekirio na tondu nona rucio no akahita na akafatara kajimu no akafatara kihejo no akafatara garuya koguo ri you need ne ojugaga atiriri sometimes you don't have to use knowledge, you need wisdom to handle things. Mundu wa knowledge mukwagiu nake wana githungu na mutiko iguana. Mundu wa wisdom ni akomenya hinda riri rirekengire niguo mundu uyu ahorere. That is what I was saying. Na gutire utamagana riene, at least it's a lesson learned. Exactly. Na gwiciria in the next time ne to correctify. Ni Wina nyimbo riu wina migithie itatu. Ugeto kirabu tha ici no wine okay ni uthiaga icio ndumo na kinaki he mundu wi haria arenda gugwita ndumo kana agwite uringithie mogithi sababu bro si unapiga hiyo kitu leke ngwire naona rwimbo rwo kamukwa by the way my fans ati kamukwa ni 50 ni chwani thio wirorere rwimbo rwo kamukwa mimi lini bamba sana yani it's a nice song alafu uria ura creativity very nice andu mangikurutako nigetha mundu urenda gugwitira rwimbo agwite mangikuona ko mundu urenda go support music yaku industry ya kiria music magiaraniria nawe atia. Yes, kwa kila social media everywhere jetagwo Kanda ya Nduthi huthagira ritwa rimwe tu ta ihembe everywhere Kanda ya Nduthi, TikTok, Facebook, Twitter, YouTube na kindly by the ungithia YouTube ri bonyeza tu subscription ni uko undeithĩtie muno na neguga ni thank you muno. Kila mahali ni Kanda ya Nduthi and I'm very active, ndungeni DM go igino. I will always respond. Now ipati ya kuimba riu neho neho ndi nona ni hindi ndaingirire mugithi ni hindi ndĩrebundithia live performance na I have a bigger challenge nona na challenge ĩrĩa ndĩnayo ri ni ya guitar. Ndina challenge ya kuhura guitar no ni ndĩ that training simply because o ciana ciakwa ithathatu bado ri no irarega no irarega challenge tondu ndanyita guitar ri guitar ndaramenyita ngamigirira haha nona ndamaiga haha ri kira giki gya gatandatu ri ni kiragiria giki gikinyere ki waya eno nona ni kiragiria gikinyere waya ici uguo ndakirekereria ri ni kirahutia kodi nona kogo gikahutia kodi utarenda gitafatie kuhutia ri kierehere ri ni kirahutia kodi ri tafatie kuhutia nona so that is the bigger challenge I have na ndageria ginya kuyuria thomere keyboard kana guitar which is but I'm very ready to work and to make sure that I explode todo mind ya everybody ri mind ya everyone ri is to make it in life. Uti mundu wenda gutwika stagnant and that's why I have been trying so many things in life. Ndire ndakwa majugi ati wali muno arega utiri undu ngeka gutura I will try this tondu ndumenyaga haria Ngai akoigire neha no na ngiukinya ndumire ngiuma hip hop ngiuma spoken word ngiuka demo githi no na ni holi wa ne ndiraigwa atiriri I'm on the best move. Okay, ne adosho maugaga ate wathie go subscribe dio ni uri hagi okay go subscribe YouTube channel ne toho in fact ne bundle riria we hau bundle rio urahuthira iyo niyo yari ha maundu mothe ginya subscription ni wahota ku access tuthie to subscribe kuria kwa Kanda ya Nduthi ona no utige comment hau uge tumete wa Castro Media no gene muno ige muona hau our Castro Media crew our Castro Media Premier Gang go there thie hau ha Kanda wa Nduthi o subscribe alafu utige comment hau rwimbo rwo akamukwa ni chwani rwimbo rwo fit sana rwe very nice mundu ungenda kwaraniria nawe muhe namba ya thimu riu my number ya thimu itagwo 0715 826830 0715 826830 na beo ni very active ona kindu tangiwa no milioni no bia ici ciothe ni ikuingira na in case mundu angenda gukuhe wira okay ni akomenya mundu angenda gukuhe wira wa deliver na ki not ya tukugaga atu in fact hena kiuria itana kuria wina andu wina family
bado imagine mendeke bashara sawa murugire maisha no ma aledi we hau hallelujah na bani wa heyo ne keke urageterera ni ndire na undu ungi no nguririe atiriri hena kiuria uona ta uma nakio uma na aja ndaga kuria utwire tha ici tukirikiria kiuria uma nakio nyuma na aja aja yuma ready no kiuria kiu dinoria ndikuona muno no ngwetereire uria atiriri tondu he video ndirekirite ni ira trendaga ya gikuyu kwanza gikuyu gitu ri na andu ingi ni ndamya ni mekuga ni turora na ugikuyu ri gutinda magitwenderia guoya ithui ciana cia single mother nona gutwenderia guoya atiriri mwana ri no nginya rathimwo ni ithe nona uguri kiuria giakwa gikoka atiriri nie ndina miaka 30 kuma ndaciarirwo nginya thaa ici ndire ndona muthuriko nona mathia athie mabarua ahura nguo ararira niguo ndi niguo kinya hau nginyete athi nginya etetera thukuru ndikaingatwo nwa kaundu ngirwara ri ni akunyita na moko akwira my son one day we will make it nona ni ndoka ni ndakinya haha haria ndamenya atiriri ni ndeyonera miri nona handu ngia na hakiri cia kugate tumathia koretwo nani ndugame nake ri ngomaroka kunjira atiriri thie ngethe muthuri uria watuteire otoi kana ni twaguthirwo ni ngari tugikua atoi kana mathe ona ni arutire ihu riu atoi kana ni tukoragwo muoyo nona na no ko mathe ri tau thaisi ri a good example he muiritu we gaf he muiritu we ici cia nanja guko methaga wira muiritu ucio na gutiri undu wi magigi ta guthambia mundu mugima uremira nona muiritu ucio aracugua cioro arathambia mundu mugima urethiira kioro nona niguo mwana wake ndakararire niguo mwana wake ri ndakage kindu angiria niguo na hindi areka uguo ri mundurume uria wamuhurire ihu ri ena hiki ingi na guku mundurume uria wamuhurire ihu ri no njohi araspanka kihaka gacuba mata no muiritu uyu ri ang'ang'anire atecirwo ni mwarafu nyina kwanga ni ma pressure tumembia arafu njire mwana ucio agimarari thie riu kwira mami atiriri ni ndirenda kumenya muthia kandathime mathino age kunyonia na maitho mageno age kunjira but honestly inside her heart ata feel heartbroken na ni akurigwa atiriri I have done everything for this son niguo na au no ndrokire ndauga ati maratwira atiriri some you can go to your uncles generation yeno twinayo ati we ura perform wega gukira mama ciana cia mama ku aguthi agakora kinya ni akuigwa akona oyo ri mwana wa maitu etuaga uria turendire guku etu uria ekuina njoke thiga muri anko ndurathime akuigira moko uria haragwo nima nona na ni ndirakinyire ndauga atiriri and in debate nene muno ndrekira video haria TikTok eho nie nditakanda ya Nduthi okorwo we mwiroreri ni uwe muthe wakwa ri thia kugaira irathimo ciakwa mugayane 50-50 nie ndi sawa uguo hana ri nie ndi sawa tondu nginyete haha nona riu haha uguo andora urenje ndorera tondu murathime ko ndire murathime ri igire na kuria mahutini na nginyete haha ri ni mahoya mamathi nona tonoko ti mahoya mamathi ndi kuria igire na kwanza ndirarifre yaga bible iniri hindiria Abraham aigatire Hagai Hagai magikinya wilderness ini mwana ni gukua kuaga ni undu wa kiu oko ni wanathoma kiuhoro ucio wega mwana ni gukua kuaga tondu ni anyotire eko uri ni angiakwiriire ku Abraham eho na rithe ni mangiareirwo ni mito ku na Abraham eho na nithe niguo no nyina agituria iru akimwaririria he Ngai agituthurirwo ki nie ndirenda kirathimo nie ndirenda tu o mathia turagie iru ngatuthurirwo kirathimo ko ni kia uini gigatuthuka kindu ndirenda tu no destiny connector mathe tu anjaririria he Ngai oko ni customer cia Nduthi igoka aririria he Ngai okorwo ni uini ri ugathio hingukite ici rathimo ingi nyingi tutinda tukeo pressure ri no menya mundu utari wararira no ngwire ndirararira urigwo niki ndirakwira riu agikoreretwo ni aciari eriri ni ndirakwira atiriri ni twahitukiire ruo karigo ranjira atia tondu we wathia ukerwo ni nyukwa wenda
ugathi wakoma moko-ini ma thoguo ni nderwo ni mathi we ndarathi yako to thire ukome giti-ini ndwe na mundu unge ku hold ucoke unjire ati nginya handu njuge ati thingere mathi ndathi gwetha muthe utire hindi na nikio rona generation ino itu ri tukinyete handu tukaingirwo ni ucaitani wa kumenya atiriri mwana ni agoka gugwetha nikio rona athuri marahira na mahu agathie no ngirona in our tribe Gikuyu single mothers ni aingĩ muno nithu turatongoria in fact ona aingĩ marathi Gulf gwethera ciana ciao matigĩirwo nĩ maithe niki tondu mundurume ena mentality ya riri mtoto atanitafuta damu yangu yendangi damu yangu it will locate me oya Ngai ndukana ciara kimwona kihana ugakuo geteire ngwethe koguo andu ni matige kwendia guoya ati matige gutwenderia guoya ati no nginya urathimo ni thoguo nie muthe ni take arafu ni kwanza hiki uria njuragia ati ndiregaga andu moga kirathimo ni gwethwo gethagwo nima na ngori watiriri muciarire aciari aitu twaingiririe bia biu ri nona we ungitua kurathimo ni itha mukagwo ni hagiire mwana kana ni urathi kuracia ukarathimanĩrio hau koguo turathimagwo ni undu wa occasions aciari aria metaga mwana kamwira uka Castro ni ndona ni ugimarire reke ngurathime ukiumagara uthie o manifest reke ngurathime ni undu wa media yaku ugithi kuhingura ri eki atia evume tutikona aciari acio matire ku ni ri muthogu wa gwitiria kurathime we kana mamu wanyu agwitiria uka Castro kurathime ni ri reke twira nema ndereti ino reke tukameiga specifically muthenya ungi tondu ino ni ndereti itangithira thaa ici ya kirathimo gia aciari na na in fact ni ndironire by the way ka video kau na the wisdom that God has given you ni uri na ka wisdom kage nako hau and then you are a brand yani ni ona maundu maria ureka you are a very big brand andu marenda brand ambassador by the way ni hanyu makambuni mukomete hau na twina jaba haha nie ngwenda turikirie hau ihinda rire ni undu wa time ni twaragia makiria maitha we gwiciria ni ngagwetha ringi nigetha nginya tugie na ndereti iyo ya single mothers nake andu ni mendete muno kuigwa na nginya ona ni tugetha mundu aya Agikuyu nigetha matwerethere atiriri niki guthiaga tondu muturire uria turaikara thaa ici na muturire wa hau gabere hena tofauti muno nginya aciari muciari endaga we wagimara the favor that they want from you is money apart from that you are not my kid so hallelujah nitukagia na ndereti iyo muthenya ungi nie ndire na undu ungi ingiongerera tiga ngwire atiriri usubscribe Kanda ya Nduthi haria YouTube channel TikTok othie o follow Kanda ya Nduthi we na Facebook page Kanda ya Nduthi thie hau o follow Kanda ya Nduthi no tige comment hau uge tumete Castro Media na weka ugu ningucokia ngatho muno inyu mutwendete na ngakuhoya o ringi usubscribe guku gwa Castro Media tondu turorete 100,000 subscribers na twathie 100,000 subscribers tugathondeka ka meeting to meet na mafans aito tukigera silver button kuria JKIA tukigera silver button nitukathondeka meeting point ya ithwe Castro Media na mafan maito koguo nie ndire na undu ungi ingiongerera tiga njuge ne thengi muno ni kwirorera video ino nginya o haha ndagika ya mwisho Ngai akurathime muno makiria nie ngetwo Timo Castro